Onjoria thoko-inĩ ya Ng'araria gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara Murang'a maugĩte kuma wonjoria wambie thoko-inĩ ĩno makoretwo magĩtara hathara kumana na indo ciao gũcinwo nĩ riũa na rĩrĩa kũraura mahũthagĩra maratathi ma mĩnyore kana makũnia kũhumbĩra indo. Maĩ mokaga mahatĩte nginya nyanya. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi gĩkĩ mũmbunge wa Murang'a Sabina Wanjiru wa Chege nĩ arugũrĩtie mĩhang'o ya gũthondekwo gwa thoko ĩno akiuga ĩkuoya mĩeri ĩtanyihĩire 3 kũrĩkio. Thoko ya Ng'araria nĩ thoko ĩmwe thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a iria ikoretwo citarĩ na kĩruru, na koguo rĩrĩa kwĩna riũa nĩ ũkoragwo na riũa rĩingĩ mũno ngorwo nĩ rĩrĩa kwaura mbura, ona kwanakorwo na andũ me thoko magĩkuĩrwo indo ciao nĩ kĩguũ, na koguo thĩinĩ wa program yakwa ta women rep wa Murang'a thĩinĩ wa kĩgĩna kĩrĩa gĩtagwo kĩa National Government Affirmative Action Fund, county project yakwa ya mwaka ũyũ kana financial year ĩrĩa ĩhĩtũkĩte tũroire ya gwaka thoko ya Ng'araria. Waki wa thoko ĩno nĩ ũkũrĩa mirioni 4.7, no tũratanyĩte gũkorwo nĩ ũkuoya ta nuthu ya thoko no ndũgũkorwo ũkĩrĩkia gũkũ guothe, na nĩ tuga nĩ tũkũgĩa na adjustments tondũ wa andũ arĩa marahũra biacara gũkũ nĩguo mahote gũkorwo atĩ nĩ gũkorwo na handũ mekwarĩra wega na handũ hena kĩruru, handũ matangiurĩrwo na handũ mategũkorwo na riũa. Onjoria nĩ makenetio nĩ ikinya rĩrĩ makiuga nĩ rĩkũmahonokia nene kuma na hathara ĩrĩa makoretwo magĩtũngio. Guaga ũru mũno tuona ciathĩ iria ingĩ nĩ njake na ithuĩ tũtiakĩirwo, na gĩkĩ nĩkĩo gĩathĩ kĩrĩa kĩnene mũno thĩinĩ wa Kandara kĩrĩa gĩtwaraga mbeca nyingĩ mũno, na nĩ ithuĩ twĩna mathĩna marĩa maingĩ mũno. Ngwĩciria ihinda rĩrĩ Ngai witũ nĩ atwĩkĩire maũndũ tondũ maitũ wa kaũntĩ nĩ okire na nĩ egũtwakĩra gĩathĩ. Ingĩhoya matwehererie maratathi na makũnia, ta rĩu makũnia ta maya nĩmo twaraga na gũkũ thĩ at least twĩkĩrĩrwo onokorwo nĩ moramu, matige gũtwĩrĩra maũndũ macio manene mategũkinyanĩra, matwĩkĩrĩre onokorwo nĩ moramu nĩgetha rĩu tani hote gũcarĩria twana twakwa. Na nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ na mwonjoria waingatwo thoko-inĩ ĩno, Sabina augĩte mwene kandarathi egũthondeka thutha wa kũgĩa na gĩikaro na onjoria aya. Wĩra ũkuoya mahinda maingĩ mũno na tondũ mbeca ciĩho, nĩ mbeca tũgũkorwo tũkĩ-release-ĩra contractor, koguo nĩ tũrehoka wĩra ũyũ nĩ ũkũrĩka na ihenya mũno, na nĩ twamũhoya ahe anake na airĩtu a wĩra gũkũ, andũ arĩa maumĩte gũkũ makorwo nĩo mekũruta wĩra gũkũ, nĩguo ona wĩra ũthiĩ na mbere. Rĩrĩa andũ mekwĩrutĩra wĩra wao nĩ maũrutaga na wendo na makaũruta na ihenya, koguo aruta wĩra na andũ a gũkũ nĩ wĩra ũkũrĩkanga na ihenya. Tũratanyĩte twambĩrĩrie na andũ 200, thoko ĩno ĩkoragwo na andũ ta 300, koguo tũratanyĩte tũkorwo na andũ ĩkĩnyita andũ ĩgĩteithia andũ ta 200, no mangĩka adjustment ona no hihi no hote gũkinyĩria andũ acio 300. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.